Kiama kia Madagitari guku bururi-ini KMPDU kiugite thabari ya gutigirira ni kwagia na mogaruruku ruhonge-ini rwa urigitani no irekururia kihinga kinene makiuga ni thirikari. Mathina maya nimo matwaririire Madagitari aria makoragwo na utaaramu wa gikiro kia iguru marute mukana wa kugoma wona maga kuongererwo mishahara ta uria maiguithaniirie na thirikari. Madagitari marauga mamwe ma maundu maria thirikari cia kaunti ikoretwo igikirira matire na kiguni kuri muingi. Put in place health policies or legislation that guarantee one access, affordability and international standard of patient safety and care to all Kenyans. Kwa muhiano thibitari nyingi cia kaunti iria na indo cia gikiro kia iguru cia urigitani no gutire na madagitari ya gucihuthira. Na ona kuri na thina uyu marauga kuri na madagitari matanyihiire 1,000 aria matari mandikwo mawira na aria mangiteithiriria hanene kunina thina uyu. This is the surest way to attaining universal access to doctors as part of universal health coverage. Cukuru imwe cia guthomithia mathomo ma urigitani ningi magikuirwo kuheana mathomo matakinyaniire undu uria utumite ya Kenya mage mwihoko na arigitani amwe. It is even more regrettable that some other institutions are offering courses that are neither approved nor recognized anywhere in the world. Na niguo gutigirira maundu maria mariririo ni makinyanirio, Madagitari mendekithitie kugia na commission ya ugima wa mwiri iria irirumbuyagia mateta mao. Wona watho uyu wahitukio, Madagitari marauga kuri na mwihoko wa kwagirithia motungata ma gutigirira muingi ni wakenera motungata ma urigitani. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.